Ndeto cia biacara yandĩkĩte ciĩgiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ ya share ĩkoiga harĩ ihinda rĩa mwaka mũgima nĩ kũrakorirwo gũkĩendio share cia makĩria ma ciringi tiririoni ĩmwe, na nĩ ithabu rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩhingwo harĩ mweri-inĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ihinda-inĩ ta rĩu mwaka ũrĩa ũngĩ kwendetio share cia ciringi tiririoni ĩmwe turuma ithathatũ, no rĩu irendirio irakinya ciringi tiririoni igĩrĩ turuma ithathatũ. Kambuni cia Safaricom, bengi cia Equity, KCB, EABL, Stanchart, Absa, NCBA, Cooperative Bank, KenGen, BAT nĩ imwe cia iria thũgũrĩ ya share ciacio ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na njĩra nene kũrĩa kwa NSE. Rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga gatatũ, no he rũgano rũngĩ ndakora karatathi-inĩ ga kana, rũgano rwĩgiĩ ũrĩa mũndũ athũkũma mũcara ũcokaga gũthiĩ kũgayanwo kũrĩa mũciĩ-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũringana na rũhonge rwa ndari, riboti na ũtuĩria wekĩtwo mwaka-inĩ wa 2014 yonanĩtie atĩ mũthuri ũrĩa ũthũkũmaga mũcara ainũkia mbeca mũciĩ, mũtumia nĩwe ũkoragwo agĩtua itua rĩa mbeca ũrĩa ikũhũthĩka. Hĩndĩ ĩyo yarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, no rĩu mwaka ũrĩa ũrathirire wa 2024, ũtuĩria wa rũhonge rũrũ rwa ndari, Kenya National Bureau of Statistics, ĩronania rĩu namba ĩno nĩ yongererekeire atumia arĩa maratua matua ma mũcara ũrĩa ũthũkũmirwo nĩ mũthuri ũgũkorwo ũkĩhũthĩka atĩa, ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 58.9 harĩ igana. Gũkerĩkana atumia aingĩ onao no maragĩthũkũma, namba ya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ, no itua rĩrĩa mekũhũthĩra mbeca ciao nĩ rĩao. Athuri matirĩ kĩndũ mangiuga, no cia mũthuri ciainũka, matua ma kĩrĩa gĩkũgũrwo nĩ ma mũtumia. Euro